Kaunti ya Murang'a iria ihingũrĩire mĩrango kambĩini cia Kenya Kwanza kiumia gĩkĩ ikoragwo na ithenya rĩa mwanya ndereti-inĩ ya gũthukĩra atumia mĩeke ya ũtongoria ĩna kĩene, tondũ gatagatĩ-inĩ ga icigo mũgwanja cia ũmbunge ithatũ cirũgamĩrĩirwo nĩ atumia, ũndũire ũrĩa mũnini wa president augĩte atĩ angĩgathurwo akaũhĩmbĩria. Tutawajumuisha kina mama katika serikali yetu. Kila Mkenya atakuwa pale katikati ya serikali yetu. Tumesema mawaziri 50% watakuwa katika serikali ya Kenya Kwanza, ili mchango wa kina mama, ideas ya kina mama iwe katika mipango yote ya serikali. Nĩ tondũ onao nĩ matongoragia wega na nĩ andũ mene maono mega. Na gũkũ Murang'a nĩ tũigĩte kabirũ, nĩ tondũ ona rĩu Murang'a County ĩna atumia mathurĩtwo constituency atatũ, na koguo ithuĩ tũteanĩte ithuothe. Igũrũ rĩa gũthukĩra atumia nuthu ya iturwa cia ndundu ya maminista, munini wa president anyitĩrĩire atĩ no akagathĩka mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atumia makorwo na mũgambo wĩna ũritũ matũ-inĩ ma thirikari yake angĩkahotana ithenya-inĩ rĩa gũtũgĩria o atumia anini na iturwa nene. Vile mambo wanataka tutaweka katika chata ya kina mama na tutakuwa na chata ya vijana, ili kina mama watueleze mchango wao utakuwa namna gani na wapatiwe nafasi ya kutosha katika kuendesha serikali katika viwango vyote. Ikigucĩrĩria andũ ethĩ, Batuni ya Kenya Kwanza emerĩte atĩ gũtekũmakania gĩkĩro kĩao kĩa gĩthomo, arĩa marenda kũingĩra biacara-inĩ, iroto ciao cigatirĩrĩrwo nĩ ngombo cia njoherera cia thĩ na mĩtaratara ya watho nĩ thirikari. Kazi ya hoteli, kazi ya kuuza nyama sio kazi chafu. Sisi tunasema kazi ni kutoka tupate uhuru wetu wa Kenya. Wananchi wanalia shida. Haya mageuzi ya bottom up, tunataka kusema tunataka kukaa kama ng'ambo. Mujitokeze mpige kura mpaka ashindwe kwenda kotini, ashindwe kujiapisha, ashindwe kuandamana, ashindwe kutafuta handshake, ili sisi tuweze kuendesha nchi kwa njia ambayo itasaidia wewe mwananchi wa kawaida. Atongoria gĩtarũ gĩa gatagatĩ manyitĩrĩire atĩ ũiguithanio wao na mũnini wa president magĩtĩkĩra kũmũnyita mbaru nĩ kũgitĩra ũtonga wa gĩtarũ gĩkĩ na makĩria gũcokia thĩ thogora wa ũrĩmi. Ndĩna njamba na gwĩtwo Ruto, twĩna Kĩmani wa Ichung'wa na Alice Wahome na Irũngũ wa Kang'ata na Ndĩndĩ Nyoro, maũndũ manyu makahĩtana twĩ mbabu. Na tũngĩkerwo nĩ marahĩtana twĩ mbabu matokauma na thabuni. Twanyita thirikari nĩ tũgaka thibitarĩ njerũ gũkũ Mathioya level 4 hospital thĩinĩ wa constituency mũgwanja cia Murang'a, no Mathioya ĩtakoragwo na level 4 hospital. Nĩma mwarwara mũno mũthiaga Othaya. Othaya nĩ Murang'a kana nĩ Nyĩrĩ? Ciĩranĩro cia ngwatanĩro ya Kenya Kwanza kũrĩ atumia na andũ ethĩ nĩ kĩonereria gĩa kũrĩa ikereka rĩu rĩngĩ rĩa mũtharano wa kura rĩerekeirio. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Gĩtugĩ, kaũntĩ-inĩ ya Murang'a, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.